Thutha wa kung'atheria gĩikaro kĩa mbere gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ PAC, mwandĩki mũkaru ministeri-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ Lilian Omolo, mũtabarĩri mũnene wa NYS Richard Dubai nĩ mekinyirie mbere ya PAC ũmũthĩ arĩ rita rĩa mbere kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ kuma kũhithũka kwa ngukumio njerũ rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ NYS. Ere magĩthingĩrĩrio gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũrĩa onjoria matarĩ ũthiũ mamũkĩrire mabirioni ma mbeca matarutĩire wĩra, ngukumio ĩrĩa Omolo ateanĩirie akiuga ndĩngĩkorwo ĩhanĩkĩte. I do not think it is possible for that kind of money to be lost from an institution, and the Auditor General, who for me as an accounting officer I live in fear of, then does not find that loss. For me it is mind-boggling as well. Omolo ũrĩa kumagaretio nĩ mwandĩki mũkaru wa mĩbango ya kĩbũrũri Julius Muya na mũtabarĩri mũnene wa NYS Richard Dubai nĩ athing'ĩrĩirio gũtetera mũrũgamo ũyũ kũrĩa atarĩirie kĩhĩri kĩa mĩtaratara ĩrĩa matabanĩtie nĩguo gũthaitĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ. No na thengia ya ũguo mageria maya mothe matũngagio ũregani mũnene tũrĩa nĩ mĩaria eranĩire kwanĩka mũthenya ũngĩ. I would want to know from your experience whether you think NYS has the capacity to absorb the kind of budget that we give. Is it because the money for the youth is so easy to steal and like money for the others? What is the exact problem? And what do we think is the solution to this matter? Then who is this person who is selling you meat and cannot allow you to sign an MOU with KMC, which in fact requires only 200 million to be alive per year? I will tell you without any fear of contradiction, it has been a big problem for us to move even the supply of meat from individual entrepreneurs to Kenya Meat Commission. Even as we speak now, the Kenya Meat Commission MOU, we are still jostling with them for us to sign up the MOU. Riboti ya mũthũrĩmu wa mathabu ma thirikari ya mwaka wa 2016-17 igĩkĩra ũritũ mũrũgamo wa Omolo kuona yonanĩtie gũtirĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kiugumĩtio. Ciĩgiĩ kwaga kũrĩhwo kwa amwe arĩa merĩkanĩte mendagio indo kũrĩ NYS, Omolo augĩte nĩ ateanĩirie kũrĩha makĩria ma mathirĩ 1,600 kuona matiarĩ na maratathi makinyanĩru. If NYS is as clean as you claim, then I would want to know what DPP, DCI, and all the other investigative authorities are doing in your organization. When we talk about how many suppliers we pay in a year, we are talking about 10,000, 15,000 individual suppliers who we are paying for goods. So it's easier when you move some of these things to a government entity. It also reduces the amount of paperwork that we have to deal with. Ũthuthuria makĩria wĩgiĩ ngukumio ĩno nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte. Riboti makĩria ikĩonania aingĩ arĩa marĩkĩtie gũthũrimwo nĩ borithi a ũthuthuria maya gũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte. Gũthũrimwo kwa area yarĩ ikinya rĩa mbere harĩ gwethana na arĩa mũngumirie kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ rũhonge-inĩ rwa NYS. Minister Cecily Kariuki ũrĩa watongoragia rũhonge rũrũ hĩndĩ ya ngukumio ĩno na mũrunawe Margaret Kobia wa ihinda rĩrĩ makĩrĩgĩrĩrwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno kiumia-inĩ gĩũkĩte o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.